Rucini rwa wagatano thaa 3:30 barabara-inĩ nene ya kuma Thika guthii Keno niho mutino uyu wonekete. Kuratuika kuona nyumba-inĩ iyo ya kuiga mĩĩrĩ ni hagiaga na muhatikano munene wa ngari. Acakai amwe ni makiraga mukiro uyu ungi wa bara na kuiga ngari ho na gukira maguru. Na uguo niguo kuhanikire mutino-inĩ uyu atumia cieri aria kuratuika ni anyina umwe makiguthwo ni rori na umwe akua hau ucio ungi agitwarwo thibitari-inĩ ena nguraro njuru. Warori ni uma na maitia tondu ngari cikurugamite haha wega atimia cio ni kukira magukiraga barabara erwo slow down lakini yakusikia mpaka melio mpaka mkono zimame, lakini sasa ametoka na nguvu kama ameingia. Sasa nimepata wa maadhi walikuwa shamaliza kuvuka barabara akakuja kama amewabonda manyitanite ari anyina eri magtuika ni maguthirwo handu haha na giko kiria turona kimwe ni ati mutumia umwe ni ahuruka no ucio ungi nake tutiwe horo wake muno. Na kuona kwana corona muhinga wa thigingi haha wa kuhakania miena eri ya bara no ugicoka kuguithio na kweherio ni andu matoekaine. Aikari mwena uyu marenda hekirwo bara ya iguru ya maguru na ndimukari wa ikaro gikia makeri na ni hari na thina tondu na ria yakaguha ni twarithagira Ngai tukamuria yoka haha ko he na thina ondu atike waja kiria kiagirire na ni hongete hago ka tumathina tatutu tia thirikari kana ene mochari no ni wega makona ihinda ria gwikira bridge handu haha tondu handu haha ni hakuiriire andu aingi muno mekire bridge kana mekire bump na kuria thutha kana na hari uguo nigetha gukorwo no horo wa gusefu mioyo. Mwiri wa mutigaire utwaritwo nyumba-inĩ ya kuiga mĩĩrĩ ya General Kago Thika riri rori iria kuruhanire mutino-inĩ uyu na yegikuo ni maabitha borithi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kabati barabara-inĩ nene ya Thika guthii Keno, njĩtagwo Joseph Wachira.